let me tell you, maundu mathia makiritoha muthuri na ni mathia makiritoha, and let me tell you, it is good to know tondu andu aingiri ni makaga muoyo na matikaga muoyo tondu wa anything else. It will be out of ignorance because andu itungura ni maregire gwika atia withomagira kirikaniro. They refused. And they refused. Yes. Let me read it for you here so that you can understand the reason why you are going to hell. The reason why you are going to hell, where you judge yourself. I'm not judging you. Yes. Listen to this. Biblia rauga atiriri ati mundu angiuga ati ni endete Ngai wanyita no ni athuire muru kana mwari wa ithe ucio ni wa maheni ni amu mundu ure utendete muru wa ithe uria arahota kuona ndangihota kwenda Ngai uria atarona. Yes. So when you stand up here and you say I hate somebody, God does not know you. Akiko urame nocio urona Ngai nduramwona. No, okagana umwendete. Rege kore kwaja akaza tuthome nginya na rucungu nigetha riri so that it can sink. Tondu kweru igua ndimuthuire ndimumenete tutingikara kimwe aka tutingika atia. Sasa wewe wacha nikwambie wewe you are going to hell. Ona jira ati akaki ati ndaikari agite kia Murungu. No, it's not me, it's the holy book. Aiko kahaka kwa ngima ni ko he mundu thuire thi no ni ngania igathuke ni ndimuthuire na ngoro yakwa yothe ni mani saimo mtu namchukia huyu mtu namchukia atutugirigirwo nyungu imwe ucio reke ngwire tutingiohwo kimwe. Ibura igatiriri na rucungu. If someone says I love God and hates his brother, he is a liar. Wanyita. For he who does not love his brother, whom he can see with his two okorokoro, whom you can see, how can he love God whom he has not seen? Wana mama ndia na goko. Na niguo magianire. Niguo mathumburandire. Wanyita. Eo ni party imwe ya gukuonia ati ndukona ki muoyo ndukona muoyo no menye tiriri ahunjia itu no matuhujagiria maundu maya maratwira tuhutie ngari tugie ngari maratwira rucio by the way oni ugakorwo na thimu njeru ati rucio ni ugakorwo na nyumba yaku rucio kwanyu gutigakorwo na mirimu wanyita handu ha mundu akwiri atiriri kwi maundu maingi muno mangithukana if you don't love your brother. Agikorwo ndete mundu ucio na kwanyu especially kwanyu mucie kana tagwito mucie na kuria kungi we know the hatred ambayo inakuanga kule no koraga region hatred yo by the way mundu aramitambithia pio ni muciari umwe katagati gaci tarege ukakwa mukuru wanyu mamu wanyu no aratambia hatred katagati gaciana ikamenana undu itangeona na nginya na maitho ati mwanake aiguaga ati sister yake ni arandi kou ana agacomoka akauma ati ucio ni tutiaranagiria ucio ni ndimumenete muno ucio ndimuthuire take na mchukia sana ona you see and you are going to church na unaenda pale mbele ya madhabahu na unapeleka hata dhabihu ambao umeambiwa kama wajua mwachukiana au kuna shida na nini mwenzako waweka dhabihu pale rudi kwanza nyumbani muthie mukaiguithanie ucoka utege tondu riu uri oreka ndohana for sure Korwo ndumuhitanetie na muru wanyu kwa niguo Biblia yugaga mbocoke mucie uthie mwambe muiguane gatume kau gutwaraga mbere ya madhabahu era mutungateri we hundo horera ndeke njuke ke hunduke ni ndiroka ugathie ukiraigua brother ukimwira kana you sister kana whoever ucio muhitanetie nake umwira ni 200 nigetha nduika wa gwitikirika mbere yao ya Ngai mukiohandire
ucokeru uthio tware ki gatume gaku kana igongona riaku utware kirio gugitwaraga thabihu yaku mitware igongona riaku utware nona no ni wacokeru ningi werwa atiriri kuma ibuku-ini ria John ni Johana 1 Johana 1 kana ni Johana wa mbere Johana 1 he Johana 1 na Johana wa mbere ni Johana wa mbere First John yes ija muhari wa 20 ni ayugaga uguo yugaga atiriri ate angikorwo ndungihota kwenda mundu ucio urona ri na maitho maku na ni uramuona ri na angikorwo ndungituika ati ni ukuhota kumwetha ri kumwenda ri iraiga you are just a liar. Yes, you are just a liar. Yes, how can you be able to love God ambaye huwezi hujamuona? You've never seen. Anyita ewe umuthi ni mundu athiage ithukagia uikare ukimenya Biblia ni rauga wega okorwo he mundu tindaga ukiuga ati ndimumenete ni ndiuga ndimuthi amboaga anogagia gutinda ukirura kanitha-ini ri ati taithi ni wame ati we nduiyaga Ngai tondu uheagwo mucara waku gicunji gia 10 nduri waruta we utinda ukirura kanitha-ini no wira wa mana. Yes. Tondu riri urakirwo na kau kiumaga ona njira huthu especially among friends. Yes, ai ni mundu ucio ni tiaranagiria by the ayo ni ndakaria wa mundu ni ndimuthuire taki. Yes, cio ni mundu ni andingenda by the akorwo ha yaguka ni no guthie nguthi yaguka no guthie nguthi na kaumaga naturally ti kuvoci o ucio arakwira woguo ri ukamuona anyitite bahasa yake athingite ona agathi na agaturia maru nigetha ahoerwo tondu taithi kana na akamukira agicoka gite-ini ri ona no wicirie atiri anyitithanĩtie moko arĩa akwĩrĩte ngania witũ kana ngania. No, yes, people say is God is love. Yes, in fact the same chapter yugaga wega muno Ngai ni wendo na kauga wega aria matendanaga matimui na yugaga uguo by the muthuri wacie thari kuropoko ndiraropoko ndota gwiciria tari kuropoko na gwira tondu tunini tu tugaguteithia muthuri ngire kuo wone ukona muoyo anona gwa nditwikagirira wanjira endwa akwa rekei twendanage mundu na uria ungi tondu wendo ni wa Ngai na mundu uria wendanaga ni mwana wa Ngai na nio i Ngai. Okore gwa ndo mahurire kacece guku nie makagia muno na ni wathikagiriria andu kamenya ucio reke nguteithie ngwire ucio na njira ya gwa Kristo ona te gutinda ati ukirwa ati angake kana ciathire cia ikuru. Yes, ni ukuona ni ukorora uguo kona ucio na njira ya gwa Kristo ni moranitwo nagerete yo imuhari wa kana nekaiga atiriri mundu uria utendanaga ndoi Ngai amu Ngai ni wendo. Niguo andu guku mahuria msasa na kuruta wira ni kamuru kau kaingiraga kahoria radio kamenete ni ndiuga thauti niguo akagambaga ndi muhonoku njenda Kristo ni ndo wa kuhonokia kinya makanitha-ini. Yes, people are hating on each other on one another by the way kanitha-ini nuigua mundu na ni ekuga ukaigua kiuga hapana mimi ucio ni tutingiohwo kimwe wanyita ucio tutingika atia tutingiohwo kimwe but after all love wins. Yes, Ngai ni wendo uhotanaga wendo no uhotanaga after everything else mapenzi ndio huwa ina win no karwa maundu-ini mothe wendo niguo uhotanaga even in times of disaster even in times of happiness. Yes, love wins gutikoragwo kindu kingi tondu Ngai ni ki ni wendo. Ngai ni wendo ndotigaga gutumura kanua wirage andu ati uria umenete angang'ania we confessaga kana ona ungiaga gutumura kanua ngoro-ini yaku ni uria umenete ng'ania ikara umenete tiga kumbua no riu wangimenana ni wigua ona Ngai ni wi ngoro yaku riu ni watuma andu angi mamenye ati we na Ngai mutire hamwe you are not together. Yes tindie ndauga na ono ngirora andu mumenanagira nginya politics mukamenanira cietagwo ndui
maundu maya andu mabicanagira here ni there pesa mukamenanira mbia mukamenanira atumia mukamenanira athuri mukamenanira ciana na mundu ucio akaiga by the way ni akumenete na ga confess ati ni akite atia ni akumenete geria we omende we matigire murigo ucio wa gukumena we leke o makumene we tigana nao you do what you are supposed to do love them yes simple wa matwarira mutu macoka ukaiguaga maraoitire mugunda yora bana kumatwarira love them tondu wathie micii ciugono icio wathie makanitha-ini ciugono citimina chukia huyo padre nani maugaga ni mutungatiri uria uma kuo uria kuhuanaga kiugo muthi ati mutungatiri ndi kwa menete father ucio ni menete father ucio muno huyo father by the way mimi nasikianga tu ni kama tu roho yangu na kazi ingiani Ungikora no urahunjia muthenya ucio njigua niete ingicoka nginya mucii ni thoire mutungatiri ucio ni muhunjia cio ndimumenete secretary wa kanitha arukiruga manirira no gacoka ukongerera hu I hate him nigetha gicinki wega tondu thoire gitigwika ata kinoritu thoire gitire noritu I hate him nigetha gicinki kuri uri urahe uhoro let me tell you God is love na gutire ona mundu aigire akiuga gutire utendete kwendwo onawe oronani ni wendete kwendwo akicoka akiongerera kwa na wendo ungiotwiragia wega ona wesa magukira uke negete oguo it's only that we've never been loved in that way uge experience wendo in such a way now we've never conceptualize the fact that God is love leu tungika guo riu ni ndia kuhonokia ningi oihia ringi uri tondu ni wakimenya riu ona aria maregete na mbia ciaku guo kumamena ona hena hinyai riu hau ni haku ni hara mundu ugutungataga riu uri ogwika na ndeto yo ri it's up to you akira na mbia ciakwa anoguthie kwira mundu ndigithia ngoma ri nengera indo ri ukawega riu na wendo neo indo yokera ndimwenyiheirie na ndimuririkanie ngai ni wendo ngai ni wendo ni ndu atoiru twatwa gukoragwo na tuo ri no kuririkania atiriri no kona unengere ri nigetha ona riria wathie gutega ri acio matunyaga andu coka ukamona kanitha-ini ni makihotha kana ngiamukira nginya sakramenti we mandu taguo ni gwika okorwo nä wamenya ndå rä hanä rä te å tira å kä amå kä ra jesu ndangä å ikaro thä inä waku gå ti å ndå weka batirå tindaga makenania gå kå na maå ndå ma for nothing kana gwä ka nä tondå nä må tugo nä må taratara akä rä u taratibu na ngoro-inä yaku we nä å ramenya ona nä ndi tondå ona gå cimairwo ndå hotaga gå cimairwo nä kuania harä å rarä må thenya wa Saturday nä hararä na andå å ragä rä gå korwo å kä rä ha na ti mbia nyingä å ramarä haga må ndå å cio kana andå acio å ramarä haga ciringi 4,000 na 800 4,800 nä cio marakå ndayaga å racoka å reka mathabu ma naihenya urona muhuko waku wina ciringi 5,000 na 600 urarutithania naihenya urona ciratigara 800 urona ndunginyotoka njohi iyo uranya ciothe irathira riu nduri kindu urona ndunginyotoka njohi iyo na ni ucio ri wathie kwamukira ni Sunday twathie kuria giathi kana kio gitige kuguna na uti mundu gukiria gukuria kae ithe wa John ka mutho te kuria giathi otho ni oi otho ni oi ni ariirie tondu riu ri ona mundu ucio weka uguo ri you don't love them yes ndumendete tondu ko ni umendete ni unge sacrifice uge atiriri ni sawa reke ndihe mundu ucio mbia icio ciake
magana ma manana matigara ri reke ona nyinuke no kondu kuinuka to nginya uinuke ri ni gukire indo ingi mundu aguraga no ugure kani igiri uinuke nacio kani igiri matandatu icio irio ni ithatu kugukiwa ni igiri kwagitigwo manana kani igiri uinuke nacio uthie ikire rwimbo haria mutumia arugame ukimugutha tukobi na guku thutha rwimbo ruu rwa gicika na Kristo mukorwo mwenake na rũciinĩ mũthiĩ kanitha na wamũkĩre ũkenete. Of course. Yes. It's only love, nothing else. Na nĩ ũraigua ũrĩa the Bible is saying. Rĩu ũngĩthikĩrĩria andũ aingĩ ona matirĩ maigua hau. Aca tondũ ũtakĩrĩ ahunjia matakĩhunjagia hau. Matihunjagia akahunjagia kwĩrĩ atĩ ahunjagia kwa Hana wa Elikana na Sara kweo mwana na Ayubu indo cia Ayubu kũrĩ o maita we